THIRIKARI NIYURITIO IGATHIKE MITARATARA MIRUMU ya kugitira UICI wa njira cia mitambo kuona bururi uthiete na mbere na kuongerera kuramata maundu maguo na njira ya mitambo guku mathukuru ma university makihoywo guthingata mathomo ma uria mangihota kugitira data ya maundu maingi kana mbeca niguo itikae kuvorwo ni turiani me mitambo-ini. Security starts with everyone. It's good that the government saw it fit that the youth should come together and try to show their skills to enhance the cyber security sector. Ngerekano njega ya mitambo ya KIRIU kwagagio ni turiani me ni ica ikuhiriria merega kunyita migwate mutambo wa thirikari wa e-citizen mafegi ogwata kambuni cia uheani motungata ma thimu cia moko ndeto iria yacungiriirie minister wa ICT Eliud Owalo kurekereria ndumiriri. Data cyber security wira witu ni ku prevent that from happening, kwirutaniria to make sure kama ni firewall configure perfect. University cia guku bururi-ini ni ciuritio guthomithia arutwo uhoro wa kugitira uici uyu ruhonge rwa Research Institute Fund rugitabania kihitahitano kia arutwo aria mohigeire mathomo ma ICT ma kugitira uici wa mitambo kuria John Kariuki na Teddy Okach kuma Pioneer International University mahotanite na kuyukia shiringi 400,000. Rore ngenda kuhoya thirikari na organization iria cingihota ni gukinyira anake na iritu aria me mucii na mena kiheo ta ithwe mathie mahote ku empower moke makinya handu haria tukinyite. Vice Chancellor wa Pioneer University Professor Gideon Maina ni ahinyiriirie bata wa thirikari kuhitukira mathukuru ma university kuigithia ugi wa mathomo na gutigirira uici wa kimitambo ni wahuka na aria me thiini wa technology industry majoin na the academia nigetha mahote kurutithania wira nigetha tuhote gucoga arutwo na andu aria marathi kuruta wira thiini wa tech companies. Professor Maina no ahinyiriirie bata wa guthinga marima maria mariho watho-ini wa kugitira uici wa kimitambo Dorothy Mutu uria onake urugamirire ruhonge rwa ICT thukuru-ini uyu agitariria uria mathomo maya mabatie gutabanio. For us to be able to deal with adversities of cyber security like the Sudan attack that we got in Kenya, then we have to train these students to be in line with what is happening in the industry right now. Dagitari Onyango Odoyo uria urugamirire uthuthuria nieranire ati thukuru uyu wa Pioneer ni uhotete guthingata mutaratara wa thirikari hari kurumbuia arutwo mathomo-ini maya. Thukuru uyu wa Pioneer International University ukoretwo ukimurika arutwo umwe kwa umwe niguo gutigirira ni mahituka mathomo-ini maya undu uria Professor Maina augite niguo utumite arutwo aya mahotane na kuinukia kimanjika kia mbeca. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.